Atongoria aya matongoretio ni Kenneth Matiba, Charles Rubia, George Anyona, Raila Odinga na Njeru Gathangu gatagati-inĩ ka angĩ arĩa marĩ na kĩoneki gĩa gũkũra bũrũri kuma mĩnyororo-inĩ ya wathani wa kũigia ũterwo. Ota mũtugo wa atongoria arĩa maregaga kũrutwo mahĩtia, Matiba na Rubia manyitirwo ndukũ nini mbere ya Sabasaba, gũkũ nao atongoria arĩa angĩ ta Raila Odinga, Anyona na Gathangu mahũrirwo na magĩikio thĩinĩ nĩ Moi. Rĩrĩ rĩarĩ rita rĩa kerĩ rĩa gũkũra bũrũri kuma ũkombo-inĩ. Miaka nĩ ithiĩte na mbere na kũhĩtũka, namo maitho mothe merekeirio kũrĩ mumo wa Gen Z arĩa marenda kũingĩra ikereka rĩa gatatũ rĩa Sabasaba na kũhonokia bũrũri kuma kũrĩ wathani wa President William Ruto ũrĩa marekũa nĩ ũranyita andũ mĩgwate, arĩa angĩ matarĩ na ũcuke makoragwo na ungumania ũgakĩrĩria njano. Nĩ atĩ hena Sabasaba ĩrĩa ya tene ĩrĩa andũ mangĩragĩũkire mahoe mathiĩ hwaĩ-inĩ, no ĩno ĩgatukana na ikuũ cia andũ 624 gĩgagĩũka na gĩkuũ kĩa Ojwang na thakame ĩitirwo nĩ Boniface Mwangi nĩ arakuire, andũ angĩ 16, andũ 400 arĩa me njera manyitĩtwo. Saba ĩno ya ihinda rĩrĩ kĩririkano kĩayo nĩ gĩkuoneka nĩ gũkorwo kĩ extraordinary tondũ nĩ gĩtukanĩte na kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. Thutha gũkorwo mbeũ njĩthĩ ya ihinda rĩrĩ narĩo ĩcamanĩtie na kũigua ũngĩ ũteragwo, no nĩ kũigua ũteragwo mũru tondũ Moi nĩ angĩenjoire katiba ngũrũ kũringana na ũrĩa yarĩ formulated, no katiba yo mũthĩ nĩ ĩreganĩte na torture, nĩ ĩreganĩte na extrajudicial killing, nĩ ĩreganĩte na abduction, na nĩmo maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari yo. Sabasaba tarĩki 7 ĩgatabanio mũthĩ wa rũciũ. Maitho ma atongoria a mũng'ethanĩro na Gen Z marona na njereri kuona marauga ũnyamaria wa andũ nĩ ũgatabanio nĩ thirikari. Ũria atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Nyandarua, Wanjikũ wa Murang'a-rĩ, nĩ akũhota gwĩtwara mũrĩmo na nĩ ararĩha magoti na njĩre thirikari ya Kenya Kwanza, we as the young people tũtirĩ na thĩna na kũrĩha magoti. Korwo twarĩha magoti tũigue university funding model nĩ ĩraruta wĩra tũtingĩrega. Korwo twarĩha magoti andũ arĩa matarĩ na mawĩra mandĩkwo tũtingĩrega. Korwo twarĩha magoti tũtige kũrĩhio kĩgeranio kĩa national examination tũtingĩrega. Mbeũ njĩthĩ makiuga marĩ na ũhoti wa kuoerera na gũtwarithia na mbere kĩrĩa arĩa marĩ hau kabere mambĩrĩirie rita rĩrĩ, kĩhũrana na wathani wa President William Ruto, mwathanĩre na ũtongoria wake hamwe na wagarari wa gatiba. The only way out nĩ mũthikĩrĩrie andũ aya marauga atĩa. Andũ aya mamwĩra marenda good governance, rutai wĩra mũtũhe good governance. Andũ aya mamwĩra tũrenda accountability, reke tuone accountability. Andũ aya mamwĩra tũrenda andũ ma respect watho na ma rule Kenya kũringana na ũrĩa mawatho na katiba gaitũ karauga, reke tuone ũhoro ũcio. No kĩhana guoya ũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro marĩ nĩ kuona mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩkĩingĩrĩrwo nĩ andũ na muoroto wao nĩ gũthũkia biacara cia andũ. Tigai gweterera thirikari ya mũndũ gwĩtwo William Ruto ĩrangĩre biacara cianyu rĩngĩ, mwĩcirĩtie atĩ nĩ mũgakorwo biacara cianyu ciĩna thayũ. Akorwo nĩ mũthenya ũcio muona ũrĩa kũhana mũhinge matuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.